Mheshimiwa Mbunge is asking where is citizen. Dereti egie kura ya mawoni igithiaga na mbere kuyenjera guku bururi-ini gicunji kimwe kia Ambunge kuma mwena wa Western nimendekithitie kumbo weru gwa kamiti ithurano na miakanio IEBC mbere ya gutabanio gwa kura ya mawoni. Mheshimiwa Mbunge is asking where is citizen. Atongoria maugite kamiti ya IEBC iri na mathenya maingi maria magirwo ni kuiyurio mbere ya Kenya mateng'erete thiini wa kura ya mawoni guku magikirira nganja uhoti wayo wa kurugamira mihang'o ino. These are the people that helped us lose the election. Now, we want the same people to conduct a referendum. And I think we are not being sincere to Kenyans. Because before we talk about a referendum, we need to change IEBC. Because if IEBC will conduct a referendum the same way it conducted last year's election, then will we have faith in the referendum results? Kurigana na Ambunge aya ni marikitie kumba kamiti ya memba 50 kuma icigo ngurani cia bururi aria megukorwo makirora mamwe ma maundu maria magirwo ni gucenjio thiini wa gatiba. We are looking at an initiative to drive the constitutional review under a parliamentary initiative, because we've realized that outsiders outside the structure of parliament, activists and other groups are hijacking the process of reviewing the constitution. Mĩario ya atongoria yakionekana gutwarana na uria mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi na murunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula makoretwo makiendekithia. Wetangula na Musalia makoretwo makiuga matire na mwihoko na kamiti ya IEBC muno kurumira gukanjwo gwa githurano gia tariki 8 mweri wa kanana na ugo mbere ya Kenya marikite thiini wa kura ya mawoni no muhaka maundu thiini wa kamiti no marungu. Ideneri wa Ambunge ya maugite matigwitikira mugaruruku thiini wa gatiba niguo kuguna andu kiumbe kuria manyitireire murugamo wa ati matigwitikira guthondekwo gwa giturwa gia Prime Minister na nini ya keri tare gukoretwo gukiendekithio ni atongoria angi. Oro muthenya mendekithia makiria makoretwo magĩikio igũrũ rĩgiĩ icunjĩ cia gatiba iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtabanirio mogarũrũku muoroto munene arĩ kũnyihiria Wanjikũ mũrigo wa igoti. Amwe atongoria arĩa marĩkĩtie gũikia mendekithia mao nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa Third Alliance Party Ekuru Aukot ũrĩa ũrĩkĩtie kũngania thaini makĩria 600,000 gatagatĩ ga thaini milioni 1 iria ciendekanaga mbere ya mogarũrũku maya. We have received overwhelming public support. We have received invitation from across the country to visit their respective constituencies, wards, counties, villages and communities to collect even more signatures. No ona atongoria mĩehu ĩtiganĩte magĩthiaga na mbere kũhinyĩrĩria no mũhaka kura ya mawoni ĩtabanio kĩũria nĩ kana Kenya nĩ mũrigo makĩria megũkorwo magĩkuithio kana nĩ megũkorwo magĩteithĩka na njĩra yothe. Umuthi bururi ũngĩrika thiini wa kura ya mawoni ciringi bilioni 12 nicio cingĩhũthĩrwo ũndũ ũrĩa amwe atongoria makoretwo makiuga nĩ mũrigo mũnene kũrĩ ya Kenya. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau.